Thibitari-inĩ ya Consolata Muthuri Nyeri nĩkuo macenjeri wa ukuru wa mĩaka 28 arahoneria ngurara cia ũthiũ thutha wa gutharikirwo nĩ muthuriwe. Kurerikana ati mutumia uyu nyina wa ciana 2 aheirwo mbeca cia kuriha nyumba ni muthuriwe no agitumira mbeca icio kugura irio. Arauga ati kuona uria thogora wa indo uthiete iguru ndari ciringi ahotire kuhonokia. Nimuhenyo alihe imalazo kwa nimuhela ilia na iwe ona ona ni ha ni ni ohora ni ero ehile ali orola ehile ya ohoro na osi. Undu uyu uratuika ni warakaririe muthuriwe na kuri utuku wa Juma agitharikira mutumia uyu na kumutihangia uru uthio-ini wake okinyagia riu ndarahota kwaria wega. Kuratuika oroho ni atihangirie mwana wao wa miaka 2 uria urigititwo na akainuka. Huku maya magithie na mbere, thirikari ithiete na mbere na guthingiriria ati mathogora ma mutu ni mekugwa ona ihenya, kuona ati mbembe iria irakinyire kuma Mexico ni ciambitie kuneanwo kuri athii matiganite. As of 3 days ago, we would siphon it from the ship into GBHL silos and immediately load it on trucks. So as of 3 days ago, there were trucks already touching Athi River, Nairobi, and of course, because I want to do business, milling immediately. Oroho ni teanirie ciuria iria ikoretwo ikiuria uria mbembe icio iroire kahinda o kanini gukinya kuma Mexico, ikiuga ati mbembe icio iraigitwo makumbu-ini ma bururi wa South Africa. This maize was ordered from Mexico a year ago. It's been in storage in South Africa. It's fresh maize, all right? Modern methods of storage. So again, it's no point speculating on that. Thirikari oroho ni thingiriria ati mbembe icio ni mbembe njeru no ti cia yellow na ritwa ringi ria thirikari. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Monica Kagoni.